mwena ore onge wa gikundi kia wini kia John Njage Kanunga sisters rawacio maraina rwimbo rwitagwo ithe wa Kamaki na ona ithuĩ nĩtwekĩra mũkonde mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũtarĩ handabu ti mũthuri wĩna decorum nĩ mũthuri wĩna insubordination nĩ mũthuri rude class nĩ mũthuri tũngiuga eni rude class of course faribo fio athiriri ngai mũndũ ũkwera mwana waku na nĩ mũtuga atĩ ai thiba ũkĩrĩ athuri mwe makĩagire handabu biũ matikoragwo na handabu na ndakwĩria ngĩkwĩra onaga ũgĩta gwaku macera gwaku rĩrĩa ũtarĩ ho-rĩ mũkĩra ũkaigua merana na Morisi gwa Kata kwanja metaga arĩa aku na mũtumia waku Mori na ndio rameteire mburi otana yorata mameroka toromanire yes na magokaga muno na wacio andu acio magoka nĩ ũndũ wa gũkĩrehe rĩngĩ tũthani na gũkĩbanga kametha wega yes na nĩ ũkũigua mũndũ akiuga akaiga macemania rĩu kũrĩa magĩtũngana magerana na gwake ti kũũru ng'orire kũndũ kũu ũgĩcoka ũkaigua atĩ ona kĩrĩtu gĩake kĩa ndakĩonire gĩca ndaiguire tarĩ kĩmũgĩthi waga ndabu Mbeca nĩ mũndũ wĩtĩte nĩ mũndũ gũgwĩta gwake ndũĩ mbũri ya gũgwĩta gwa mũndũ gwake mũciĩ titi ũndũ ũmwe na kĩrabu andũ ũkwĩra tũcemanie bypass tũkarĩanĩra mbũri kũu na gũkwĩra gwakwa hau mũciĩ ũke gwakwa rũkonjo-inĩ ũkatũtindanie tũrũmanĩre ũka gwakwa gĩtĩ ngiri-inĩ cia gwakwa mũndũ akareka nginya ũrĩa nyama ya thuri ũkarĩa nginya mũtura agacoka agagũikũrũkĩria mũgacoka mũgeithanĩtie wega mũno mũndũ anyotokete kuma mũthenya wa Saturday Sunday nayo-rĩ yakinya-rĩ nĩ ithuĩ acio ohana tũcemanagia igũrũ nĩ niĩ wa mbere kwamba kuoya thimũ mũthuri kũhana atĩa gũtirĩ na kaũru kotakĩrĩ ũrokĩra waiguĩka ũhũrĩkĩte ũũ hwaĩ ndũĩ nĩtwatwarithia mũno nĩ twatindĩka gathuri nako-rĩ nĩ gatana ngwĩcia he andũ karingĩte mũkũyũ ona nĩ noguo ndĩrecirie kana kĩndũ kendetie ũtana ũcio ti wa kawaida ũcio ti wa kawaida ona niĩ ndĩrakĩrigirwo mbũri ĩyo ĩrarĩ yake no gĩtoero ta imagine mani na ngoima kwagĩra nĩ ũronire guoko ngoima kwagĩra kĩihu na gatũmũndũ tũu tũrakarugĩire tũrarĩ chonjo nĩ tiki ona ndĩroire namba anake acio nĩ moĩ kũhĩia mbũri nĩ ũraumĩra ngwĩciria kĩndũ hei kĩndũ ithaa rĩmwe kana merĩ tũtigĩtũngane basi ũka ĩni aya mũkarĩkania a few minutes later niĩ ũrakũigua ũmũthĩ ndikugĩte tiga nĩ wahũrĩra ndikugĩte nĩ ngumĩra niĩ nyumĩrire nyonire atĩrĩrĩ tondũ andũ akona nĩ mathire-rĩ ndona niĩ ndingĩtinda hau mũciĩ ndaiga reke nyumĩre ona nĩndakorwo ndekĩra gakĩrĩa nĩndakorwo ndekĩra kamũgĩo ha kidogo wekĩra kĩndũ kĩna thubu nĩ ũrĩa ndĩraigua niĩ twĩkĩre kĩrĩa gatumbukiza kabiribiri ĩta John hau ĩta John tũtiagĩtindĩka mũno nĩ ndĩraona kũmenya ũrĩa ndĩrakinyire niĩ nĩ ndĩramenyire niĩ ndiacoka gũkĩra ũguo ndarora igũrũ ndona ndĩ gwakwa ndarigwo ndacoka ndacũthia nja ndona mataka ya me hau ndĩniĩ ndikĩaragĩrio ndiũragio kũrĩa njereirwo rĩu ona makiuma niĩ ndinamenya tondũ acio rĩu ndũĩ nĩ makĩnenehire mathire na mũthenya kiuma tũtindinaga mũkĩũrania kũrĩa matinda gũtakĩagĩra hwaĩ nĩ kwagĩra niĩ reke ngwĩre ona niĩ nĩ kwagĩra nyotoke nyinũkĩte ndĩ mũndũ mũnyotoku kũrarĩ kwega gathuri nako gũkĩagĩria maũndũ gũgĩchachica mĩtũkũ ya indo harĩa ona kamũratina kau ndiũ kũrĩa kararutĩte mũratina ũcio ũrarĩ mwega mũno ũrarĩ mwega ndĩrahũrire hĩcio inya ndĩraigua ndahingũka ngatũ ciothe ngaĩ ciothe ciahingũka arutĩte wĩra mwega mũno ndainũka ndĩ mũnyoto ndainũka ndĩ mũndũ mwega mori ciĩ kũu mori
Ndwini na ndiro mama yake by the way ni ndiramionire. Na ni yuretie wega mameo. Yuretie wega ni by the way it was the first time. Yes. Ndwini tusamanagia na kyo kuma bypass. Akwenda mucokobe. Akwenda mucokobe nginya ndimutakwenda mutie namba. Ni by the way na tiganira ndacoke kuigwa kimwitania na mwana ndaigwetwo nyina wa uria wa Martin hau ri. Ni tarakimenyaga mani ni ndiragiciragio nake ino mugeni ucereire kuu kiuru kia muthemba. Yo ni mama yake. Ucio no mutumia wake ni twonanite nake hingo ingi twathiete othoni wa riri wa Kamau. Aya tongeze mali wrong side digi ya community ritho ni. Omwenda mo oke aigoro ke higo waku oke ikire aikara karo kojo-ine aratamburura mbaru na gĩciriki na atũra rĩu nĩarĩkia ũhoro auga mama ya gwaku atĩ mangĩcemania kona-inĩ nju ndangĩakũmunĩra ritho akiuga nginya nĩararina mũirĩtu wa wĩra nĩaramuhoyaga namba kũndũ kũu kũrarĩ kwega by the way no hena kamũgĩthi kenako kaiyũrĩtie wega mũno nako ndiramenya kĩrĩa mũthuri ũcio amaheaga nĩ ta ndiũĩ ũcio nĩ norithia ona mũkane kũgeria mũbaruya ũcio ona ũkiuga nĩ mũbaruya tiga nĩ gũkũ macikwĩmbe marakwĩra rĩ ona ũkiuga nĩ baruya ĩyo negacoke kahũra njuĩrĩ box wega athondeka njuĩrĩ wega na ĩna ndonyi na cimairwo na magego ma white na kwanja tiga ũguo kĩni nakĩo nĩ kĩrĩa nyendaga kĩa mbembe ya gĩthigũ nĩkĩo kĩu ketara kĩnjũraga niĩ kũnja no nĩ ndĩroire namba ndĩmĩhũrĩra mũthenya ũmwe ĩyo Sunday mũrĩ kora nayo harĩa kĩhunguro aya rungu agĩtaraca aikona mũthuri wa itũra atĩ mũrata waku ũretĩte mũke mũrũmanĩre gwaku okire kũrora atumia arĩa me gwaku egiro kaigua atĩrĩrĩ ũyũ ũngĩ nake rĩu ũkaigua ria na kũndũ kũu by the way kuo rĩ bata nĩ wakinya haha nĩ wonire haha rwĩmbo rĩu nĩndĩrahĩtũkĩire harĩa hake mũrango-inĩ Nui ena iretu agima. Mũirĩtu ake ona njua nĩarĩkĩtie university. Kaitara akĩmuonire. Akĩina rwĩmbo harĩa by the way. Warora mũndũ ũcio kadeo ũcio kau gathurire. Gaikarĩte wega. Mori kenacio. Mori kenacio. Ona kũndũ kũno tũkwenda tũcerange we. Nĩ tũgũceranga. Tũcerange kũndũ kũu etuma tũkauma kwenda na manambas. Atĩrĩrĩ ona no ũgĩthũre. Kongĩgĩthũra no thoni wa gathuri kau. Aiko. Ule thoni ule kwa ugeko. Atakiri thoni. Aigwe rari ore akuhenia mwariguo. Akamuhikagia weekend. Ucokeria bad. Na nĩ wathuri atĩ gwaku nĩ mũthuri wa gĩtĩo oke gwaku mũrĩanĩre gwaku compound ya gwaku we nduonaga mbũri rĩu nĩciaimire mĩciĩ yes oina kĩndũ ũraheana tũcemanie ndani park kũndũ waihũria maitho ũguo ndũrĩ kĩndũ ũrona tiga Maathai ena ndawa kĩbũgũ kĩa ndawa na endia airĩtu akwendia kũu wĩũrage nacio ũkakũnjĩtĩra mũtumia wakwa na ciana ciakwa mori Aingo ne gutana hite. Ngaigua atiriri athuri tũikaranagia nao kana arata yakwa moke tũrũmanĩre. Na mũico reke ngwĩre ona hĩndĩ ũgatuĩka nĩ ũkagũrĩrwo rĩ. Ndũĩ nĩ ũgetana. Githĩ tiguo? Ũkĩgũrĩrwo. Hau no ũiguaga ngunyangano. Karĩa karagũrwo karĩ gako. Na mbũri ũkagũkũ. Kĩrokoria atĩ. Au ngoretwo honi itangĩra kwanĩa andona kanya kainama rĩu metĩte rĩu tondũ kwĩna ũthoni gwaku ũrakendia mũtumia wao waigua ithe wa Kabaki oi rĩa andũ wonaga hau atĩ mũracemania na mũndũ aganakũ mũracemania ganakũ rĩu mwĩte gwaku ũndũ mũĩ wega atĩ nĩ mũikaranĩtie nĩ mũmenyanĩte mĩeri 6
Ina mioka inamia. Mwalimu agite kana wakarora ukona ai. Haha ona itegutinda gihenio. Gaka mutu ona ku gaka ni Saimo gaka. Mutumia yaku acokete muikarite nake akuragia kai andu uretite ukaria tondu he mundu akoretwo akimuhura thimu ati no witagwo ng'ania thiini wa arata aku arutire namba ku ati maundu maria akoretwo akinyandikira kana akinjira oi ithe wa Kamaki ri ogopa sura bwana ogopa Kenya ogopa hawa watu ona he mundu hau ati kiwithagia hau ati anga no andu na andu kirugamithagia hau anga kiugaga ngate bai gwaku kuge mihirigo uko kwina mihaka kakuge mihaka athuri acio wonaga mweri ti athuri aca ni fashion tu ya andu tangimenya ni andu mithemba iriku no ni tukoma to andu no rokira hura makeni ona ndwe gutikeguragwo kindu ndwe enda kwirira mokaga ogala makindu ogithera makindu na Viceroy ale no murutire matero VSP no murutire matero VSP no kana igira okujua joy yako kimo makindu okujua joy yako hado we ratira kujua joy yako hado asante sana. Hezendungu. Yes, na ukipenda hezendungu. For freshers. Yes. Yama fresha. Direct from college. Yes. Akiwa metapa inataka hezendungu. Hezendungu. Na ina rwimba rwitagwo kegunyo-ine. Yes. I'm telling you. Yes, it's around. Kubalika. Yes. And there was this interesting story ya mundu wetagwo aja Asari. Ndika ni umeonete huko YouTube-ine. Agikiaria uria magicemanirie na the husband. Yes. And how umewari na family. Yes. Yes, and then they decided no. We were not meant to be with the ones that we were. We were with them. Yes, let's leave them. Yes, and we could become one. And they really did. Yes. Yes, ni kuna matari itharu Kenya no. Wano ya Kuoya. Tamanagia na rufaru kuna guku. Na nduri na inya wa kurira ruru rwaku. Nduri na inya wa kurira ruru. Tondu no rukikoragwo uroraga tari rwaku. Na tondu wĩnjuĩkaga atumia nĩ aingĩ gũkĩra arũme rĩ na kĩo ti gũkiuga no gũkĩrĩ mbaru itakoragwo nene githĩ tiguo na no ũkorwo na rũbaru by the way ti rwaku no rũtirĩ mwene na tondu rũtirĩ mwene rĩ warwĩnyitĩrĩra rũgakũiganĩra rũkĩrĩmaga ũkorwo rũbaru ũratua tarĩ kĩ nĩ rwaku ona itarĩkĩtie kũhorera na story ya mũndũ gwĩtwo Aja Asari rĩ ndĩrathoma ningĩ story ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ nake araugire we rĩ ne umire gwake na nĩ mũndũ wakĩte agaka gwake no anyita akarikia nyũmba na agaikara na kĩ na family yake ya mutumia na ciana ithatu no anyita no akauga atiriri maundu ndimenya wona maundu ma makoragwo mahana akauga atiriri at the age of 43 hau around 43 ni ambiririe kuigua na fatari wa kwambiria gwikaga ma exercise age yo ina hau mbere utagikorwo wikira kaingira rumene tari wa akarori mathiaga gym iriku na akiome betima isama megithagia gym enyone nginya thaa icio toro gege akoiroka kuma Friday nginya Saturday gym yo tijigane ero gwara so some of them do not need it no rira wambia gutuika settled ri no ambagia kuigua na mwiri ni ureka atia
ni uranyitana ni urabatara guthie gym ni wambiriria kana gwika ma exercise ni wambiriria gwikira kindu gitagwo tumaguta tumaguta tu watwikira hebe na miaka 40 ona 60 okoragwo ona tuo tutithia kundu aza tuturaga nawe tugaga kufa makaga kufa dereva tu owathie thibitari okaundu gautwara thibitari okero cholesterol no kero nyihie weight akiro koria tiriri kare oragire Kristo what you wait when you exercise no dia kunya sukari no dia joy. So the guy decided yes like nyambirie gwikaga ki exercises na no ni kure ndo mokira gatene mokira tene mbere ya mathie wira kindu around kindu 5:30 ni ukoraga andu barabara maratengera yes 6:30 ko mundu ni mwitikirie ni ukoraga andu nginya 8 barabara. By the way they are exercising. Yes and I feel for them. No, it is you who is lazy. It's not being lazy. It's not. We are being given a new body. Even if the body kills you, you are getting a new one. But don't die before your time is. Nobody is killing you before your time. It's your time. When you die, is your time. There is no other time. It's your time. Nobody has your time. It's only God. Of course. And God won't kill you because you are heavy. He's not interested in your fat. Aroragirwo nĩ Ngai nĩ kũnora ũtirĩ kĩndũ ta kĩu It's nothing like that. Yes. So the guy said that ambĩrĩrie kumaga ithaa rĩa kĩndũ around 5:30. Yes. Akiambĩrĩria kumaga na ũkiambĩrĩria gwĩka atĩa ku exercise walk ndagĩtiga mutumia kwini nyumba githe tiguo agithie we nigethe ke atia ake reduce athondeke mwiri na exercise nigethe ona mwiri uhinguke marima mothe ohota kuhiora kwagiriire na agituika ati mundu wa kumaka muno tondu arandikite akaga I was shocked ati ni andu aria aige state yao uria makoragwo nja ithaa riu doing exercise no anyita doing exercises na ngwiraga atire nigetha kata nyamu ici korwo cia effective ri na we ri exercise ri nigetha korwo cia effective na irute wira thiini waku ri ndungithia exercise Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday rucini Friday hwaino wambiririe njohi na nyama Saturday njohi na nyama Sunday njohi na nyama ucokaga hari urari koguo ni tondu ugwikite you have to either to no nginya utige kimwe giacio nigetha ikare ura wagiriire akaiga ati he was shocked kuona uria kwina andu aingi ki mefara mathai-ini macio na maikambiriria riu no riu mwakiambia gwicemanagia na andu mobia kumania na andu mobia gukora ati ugakoraga ati ona ni andu a estate yanyu ni muracemania kana muraumania nao ndu ni mukwambia ukiaragia na no akimenya riu andu mambagia kuyana kindu gitagwo regime ya uria marikaga exercise and he was introduced into that regime na wikigirio nginya WhatsApp group banyita ya andu aria matengeraga hamwe riu arandikite akauga atiriri hau ni honeire mwendwa wake na ni aratiga mutumia nyumba na mutumia ucio aragitiga mwendwa ucio wake ona aragitiga mwendwa wake menda athoria mo athoria beria ka exercise to ni ruvaru rwakiona exercise ine ici na ruvaru ruona ri rwari na ruvaru rungi na ruo rwatigaga nyumba na ruo rwatigaga muthuri nyumba makiambiriria oguo kahora ni jogging partner kindu kia muthemba ucio na ni ukiambagiriria kwani leo haukuji ngindo kuona I did not see you today no anyita haikiambiriria maikiuma hau akiambiria gutwaranira mahwa mari o mundu kwa muka na murume andu ni hideous ya mudejira eto ati constant hideous no human beings you never understand them ni uraigua marauma mundu gwake no anyita mahathie jimu magacoka from there there are other meetings and conversation no anyita na akaiga atiriri to him
It was the best decision he ever made in this life. Yes. Ya gutiga gwake. No ria gitiga gwake. Magiuka makiambiriria guikarania. Magituika ri muthuri na mutumia. Magituika muthuri na mutumia. Na magitiga aria. Kuria mamatigire. Athira magiuka magiaka muci ungi. Yes. And they started afresh. No araigire matire na ciana mareraga icio ci. Orimo. Criminals. Jail bad. Yes, they belong to jail. They belong to jail. Ozo no kora. Ozo no aganu. No, that is not a family unit. It's happiness. No happiness. That's not a family unit. No. You cannot come here and start lecture. No, that's not a family unit. Get what do? No, you see. Get happiness. What no happiness? Ozo no. Tu nego cement waganu wao. Leto do meno hotu ako cement. Todo o aratiga mutumia wake na ciana ciake metoro. O todo tu ne igwe tari wete ne igwe ni ende ukagira rucine guthie gwika exercise. Na ndore kuraihu. Na to no kwambia very soon. Ethia muthenya handu ha gutuika tu hokira tondu we ihinda riaku ni we igua ri ukonaga uri gucoro atiga hau akomete tata bataire ona kana bataire gukuthiania nawe nake ora nake akauma nake ni atiga muthuri wake tondu nake ni araigua ni arabatara gwika exercise mwacemania bara ihinda riri muranjugu hamwe mugacoka kumenya atiriri he maundu mwagaga rira muikarite nyumba icio murona mwacemania mukamona ucio ni waganu. You cannot call every love. No, that is no love. There's no love there. Ati no aganu every love. Ucio no aganu tondu riu ri ni ta mundu rethaga chance ya guthie bara. Eke tucokere rwimbo rwa Queen Jane. Moraigua. Ucio ni ta mundu ati nita kanya ona ndarenda guthie exercise ni kanya rethaga gakuma athia getha mutumia ungi na ku. Na macokate mokate batige mundu uri atige ciana na mutumia lake atige muthuri na ciana. No, you have to think here like a man. No, if you want a woman, does she have to come from your estate? No. Does she have to come from your estate? No. Is you meet? Yes. And you fall in love. You see, there are some things you are umepitwa na wakati. But it's not only that the devil is hearing you and it might end up being the Cupid. And I'm running. Bring the Cupid. So when ati ni mwana mira na mutumia uruta wira guku kwa mirere. Oje muthuri ti waganu. Ndirabrikirie kumenya ti waganu. Ngorore muthungu. Ya muthungu iti nyamu. Ndamenyira ngariti ro maruru wakwa. No rucana ni ngorera tondu ni twakigeire. Ona kena cio ni atigite murume. Na ni turakiaririe uhoro ucio na ni maretikirire. So we are good to go. Tondu riu uti mundu ugathie iguru na ciana ciake. Yes. We atige ciake na ni ndige ciakwa. Ndakwira ha muthuri ni wikite urukaje. No arikana rwimbo rwa Queen Jane we. Muraigua mukuigua uguo. The world is running crazy. Yes, my friend. No ore aire ti ore ari tene. Asa. Now you have to conform. No ginyo conform na wikarage we ti ari for anything. Yeah. Anything. Yes. Chochote chaweza kutokea. Watigwa hone nyina ngare na ciana unjirage atiriri ni ndatuikira watigwa muthuri. Ndatigeirwo ciana ona ndimenya ona ndo tiaragia. Ngai goria atiriri ka yakuire. Aikire. Ni mundu wina kanyamu kungira. Ogajuria amurutire ku. Mambiririe exercise ya uzia hwaini. Mathia exercise njira mathie tu no arenda kunyihia weight no arenda ku keep fit. Okajira ona gathuri ka utiga ngora ure ka mesie na hau. Ona ko gatigire muka. Twatigirwo ugo no ni muka ni ndonire ti thamburi yakwa gitigana nake. Njigwa makete na mathire gwa kana ukia burudi. Magete muthi niko magurire nyumba. Be ready. More than expected. Good, Yari. Anything can happen, even with your neighbors. They have no mercy. Yes. Ndukamona ona gete ndwega muno. Matireva. Yes. Na nugakira ukoragia Ngai.
Oima. Saimo uria njui. Anjike oguo. Akoya thimu. Ate ahurire. Kamuria no. Ajira ni itha wa Nongari. Itha wa Nongari uriku? Uyu kira turaikara estate imwe. Ukwendaga ati itha wa Nongari. Nguragia atiri kora gikuire mutumia wakwa. Na reka wake njurite ti hurira mukaguo. Atiriri kakuria muthuri kota hete athuri mburi. Atiriri. Kota hete athuri mburi muthuri. Weka oguo Kuria take mundu ni akuragia mundu ate mutumia waku. Muria tondu riu ni ndikio kana mutumia waku tondu ni no kwenda turendanire ri. Ni bana we turaikara nake no ni ndanajira wi muthuri wake. Anjire guikara ye muikaranagia. Ndahete uhoro waku tahe. Atona ni ndaikara thi. Atwaiga atia? Rihi ngwenda gukuria riu muthuri ici ni ndeto ya muthuri makiaragia one on one. Ngwenda gukuria atiri ungituika atia no urute mutumia gwake ati muoe na muthie ati murute gwake muthie na mwake na mwambirie guikana ta muthuri na mutumia atigite muthuri wake na ciana na mucie wake ena ciana. Ndakuduwe urenda kuga nduwe kana ni ari ciana na turagitura tuikaranagia nawe hana ni ukiginya ciana ciakwa ciothe. Nduwe wendo ni uhingaga ni utumumagia mundu kena cio. Ale mundu amecie tatu mutoire mwe estate mwe group ine mwe estate mwe security mwe hamwe ona niwe vice chairman. Security. Ona ni akuragira gukuria ni kiutaroka mucemani. Atigira gukwaragiria mambia guthie gym. Na mutumia waku. Na your wife. Yes. Kai gangari bwana. Chochote chaweza kutokea. Yes. Na ikaraga wi sawa. Bora yaku ivirie kapumu wako ria kwagirire. Yes. Undu ria kiroge thukio kaigua kana no utuike ati kihukario no gitume utenge mane. Ugaikaraga wi strong. Yes. Na kugiota ka crazy. Kidogo. Ugaikaraga strong na crazy. Kidogo. Anu magaiga antwarigirwo ati gathuri kau ona gataki makio ona takendaga mukathi. Ti undu ona by the way kago wega ciana ciake. Ona ndanyuire njohi ati uria kwira gwati ati mundu negena na ma depression toria kama tuonire anywa mukoyo ni derevere yake ya zimamani. Ndanyuire. Aza. Ucio by the way. Ona ndungimenya. Ona takikimenya. Ona takikimenya. Atari kumia cuma. Kagoririkanie. Nitakushika mikono tukivuka kwa barabara. Waseme wachenye wanataka. Nitakufungulia mlango wa gari. Waseme ulinikalia. Mimi nitapika, nitachemsha mpaka gwasi. Let them say what they want to say. Lazima tutaongea. Mimi na wewe ni kama shada na pete. Mimi na wewe ni kama gekwa na mukogogo. Yes. Ano gwa andu makoma mari oru muno. Na guku nginya na guku icagi-ini magikuana na guku gwe tari muthie na nyina wa ngari na ni mundu kwina reke ka mundu mathoma harako wakumcemania na kwa 11 kana kinya haria ugaigua kata oi reka leo kotara kana ni mugai mugai kora ta mugai no cio mwena kere ahiki akuga ni mutumia. Adikwanda ngoma we. Kwenda no mugakua. Umena iravyoga kawecira goko ithie tutie kwarania wendo na mukehekerithia jeans ya wihanaine. Mwana gutuania kiriu. Kanje ndo macho itwako. Akwana na mwathoma harako. Acoka ona ria murakinya no nyina ngari. Na nikuria gicagi-ini. Yes. Andu acio matiagaga bea. Ona ngi by the way matigugika ati they won't. Yeah, they will not call you. Yes. No ni ukigua gugikirwo. Ona ria ndona makinya guku titonga iria. Itoga cia town ni ciokire. Iria cia radio. Matiaguka gukihunga guku nigetha magagitwanika. You have no choice. Yes. Ona goko. Ona goko. Yes. Ukoigua mundu akuria na ringi ria kuona ukaigua akuria na ndiye feelings ndimenyaga. Ndimenyaga. Ndukoigua mundu akirete uguo niwe wa mugurira. Yes. Kaigua akuria kagathonia turaga.
Gathoni ndwene your girlfriend kamule gathoni uriko your girlfriend twenda kuria horo wake ndirigite kumuona nake ni ndeto ire kuri wendo nywe njohi we niki no ria mwiki ucio by the way umunyita ukirora nyita nyina wa ngari ndimenya gitumi yo mukwagiriria ano amugurira agora ugetha wita uka yes Joyce igirita ruta umwandikire ukaigua uneke kadauga uru baile na no gukiaria kia maitu brother we kingiriria tuona gacagwa ni arahoire musamaha There are people. Yes. Na wacha nikwambie mapenzi huwa inauma watu sana. Yes. Mapenzi huwa inauma. Nginyo nako kwa new estate. Yes. Mapenzi huwa inauma. Akira kaigwa ndareigwa inegene kou. Ndareigwa ugitana weja. Yani akarigagwo kamuopareta gatia. Ati nginya kwanyu gutire gweta no kwanyu ati kwaranirio. Ati kwa ati akarigagwo how. Yes. How do you operate? Akaigwa kwinjeni akiwa ati kai sweet twenda nari. Kai tworaga mundu. Turaga mundu niki kiratuma mugena kinyongo muko na wivu by the way andu makirete ogwo na rege by the way ni nyina boro na itha boro ma tukogwo kaigwa mundu ina kare bakara kainago mtachana tu igoro ni naku amuri agiriu yes erwa tondu rĩngĩ rĩngĩ gwaku gũtiraire wega no karia gwa andũ aya rĩ kwao ndũiguĩte njũkanĩrĩria kwao. How do they maintain it? Yes. Wanaikanyangilia kivipi? Yes. Ũhoro ũcio wakoragwo atĩ wĩhoro ũratura andũ kwanja aragĩcoka ĩkorwo rĩngĩ ni anake aya na mababies ona ni mandikanagira ona heru muraini twa wa njaro rwa maturo mari manene muno eraga boy rwetha gwa ngabo iwicokagirira esi kwa ndito muno hothagira ni wa rwimbo ru na tihokalikaga wega mitambo-ini ndiruremaga mundu na matuku ngoro-ini ni wa mundu ucio mwendanite nake tondu ni amui ihinda riu ni moya-ini we ni wacoka woka moya wa muhikia. Let me tell you nuona na tariu thaa ici na tigukuhitha unless ikorwo ni function yanyu ri tokai function yakwa mwikirite nguo ihanaine wenda nyina wa ngari ati ena gitenge na ngamekicio na ni gakuo karia gathuti karia ndumirwo ri kena gipati gia gitenge keli wigua nona hinga ora hinga maida gutuhinga maitho tira mbendanite wana na ndine kigitumaga andu maturo ni andu rimendanite. I don't know. Yes. I don't know. Ati mugithio na tuke tarigwa ni igongona ria Mansaimo ena igongona mena nyina mburu na ni tuka na nyina ngari tuke ona tukiingira haria riu tuguthi guikara ati tunyitane guoko munyitane moko ona mzino wega na mugikire ogwo itonga ihituke andu aria makoragwo mendanite gutukira ni hindi makinya ora kono kuhoteke mundu arugame you see nginya twekerirwo gwe andu ngihota na thuku ukoraga by the way they don't have a problem with that. They don't have a problem. Samumunya nyina ngari handu murari goko ona nginya dasi mumira nake ati guko ikoragwo dasi ati toine ona ndimunyite gutoine nake mwina nake coka mukwiriria uguo ucoka umumumunye oiguaga eke undu riu kirahingwo maitho amarorete gutigana riu na ithe turahingwo maitho ndirona ria marahehanira tondu kamatekũinukaga makaria ndeto icio marariria dance floor na no kumura mwira ni ngwendete amwe tu ogwo munyitete ogwo mwakero karobo ka wendo na ngĩakũria niwe kana ni njohi ukamura ni ngwendete ni wa dautike kwenda kana mugi agakũria ni njohi iraria kana niwe ukaigua andu maiga ndeto icio marariria haria ari kamatara-inuka kamatara-inuka ni maundu mariku mwionanio witua handu na ni makurire ni ori wa maundu maka ni ciana ciao ni wa maundu maka ni ciana ciao na ithe kuikithia maraikithia
twina mbia